ũndũire witũ, reke tũcokie rwĩmũ karo. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Ũtugi Notana. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu. Na studio cia Inooro FM tuna mũthuri Tirungu Makungu wa Ngugi. Gĩkũyũ oi kwerwo atĩa kũrĩa Zimmerman. Kũrĩa Zimmerman ti kũu no ningĩ kũrĩa kwĩna ũhoro mũndũ ũgwĩtwo Peter Pastor George wa kanitha wa Peva kũrĩa Kihumo. Ngoma cokeria ngatho mũno tondũ tabarĩra ĩno ĩtangĩrĩ na thikĩrĩria rĩ ningĩ tũngĩkorwo tũkĩarĩria u ũguo rĩu rĩ nĩ tũraririe ũhoro wa indo ici igayagwo guoko thoni na tũrakĩaririe ũhoro wa athuri aya metagwo kana ya mũhĩrĩga magĩũkire na atumia arĩa magĩũkire maraire makĩruga. Rĩu ndĩrerwo atĩrĩrĩ mũciĩ naguo wokwo rĩ ndũrĩ na mũthuri ndũrĩ na mũtumia ũguo aciari a mũciĩ ũyũ rĩ nĩ mathiagire ũkirinde. Rĩu aya matigarĩte rĩ nĩ ariũ a nyina na ũyũ ũragũrwo nĩ arĩ a nyina na ũyũ ũragũrwo. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ indo ici nĩ cia mũriũ ũrĩa mũkũrũ kana nĩ cia andũ othe aya nginya irĩtu me mũciĩ ũyũ mbũgũrĩ gũkinya rĩu rĩ o torĩa Gĩkũyũ atũire rĩ o kuma teneri ndarĩ agĩa mũkoroko na indo cia mwana acha mũthuri agĩkoma rĩ kaingĩ mũno athuri nĩ magayaga irĩtu nĩguo makagaya irĩtu na ihĩ rĩu akorwo nĩ aringithanĩtie ihĩ ciake wega nĩ inya na irĩtu nĩ ana nĩ agĩmeraga ũka Kamau we Wambui-inĩ waku nawe oka Njogu we Magĩrĩ-inĩ waku. Rĩu Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ nĩ arĩ mũgĩ mũno ũguo we wagaĩrwo ng'ania rĩ wĩna raiti ũhana ithe nwanyita ũguo Gĩkũyũ rĩ nĩ agayaga maũndũ make na ngotoko njega na ngwatanĩro nũmu no ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ũndũ ciathuire ndongoria rĩ na rũkĩhĩngĩcana no maũndũ wa gĩthiri mũirĩtu agĩũka mũciĩ ũmũthĩ tũraria ũguo rĩ na ithe nĩ akomire rĩ na nyina nĩ akomire rĩ nĩ kũgĩa na athuri a nyũmba ĩyo na mũhĩrĩga arĩa mekũhota gũtara ciana ici wega indo ici itanoka na indo ici cioka cioka ta ngiri gatuge cioka ta ngiri 50 rĩ na anake aya nĩ anake atano rĩ indo ici nĩ igaĩrwo o mũndũ ngiri 10 mbũri 10 gũtirĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũkũrũ gũkĩra ũyũ ũngĩ gũtirĩ karĩ ciake atangĩkorwo ithe atigĩte mwĩhwo akaiga airĩtu ake agaya kũringana na ihĩ no ĩkorwo airĩtu rĩngĩ marĩ atatũ na ihĩ nĩ mũgokoro rĩ kana kairĩtu nĩ kamwe na ihĩ nĩ 5 rĩ kana hihi matiganaine na mbarĩ rĩu ici nĩcio okorwo nĩ Wambui woka rĩ kana nĩ Wangari woka rĩ kana nĩ Nyambura woka rĩ no kana mbũri 50 rĩ na ihĩ cia nyina nĩ 3 rĩ matigane indo icio ũrĩa cigana na matikahinyĩrĩrio ũrĩa ũngĩ ona kamakĩra igũtigara okorwo nĩ ngiri 5 magũre thenge kana ndũrũme ĩgiũrwo mbeca irĩkũ mete ciana ciothe cia hau hao cia nyũmba ĩyo yao marĩanĩre gũtigae ũkiuga nĩ watigirwo na kĩbaũ gĩakwa indo icio itiendaga inegene tondũ rĩrĩa mũkũnegena kana mũrũ wa nyina ũmwe na mũirĩtu ũyũ ecokie agĩe na mbara ethiĩ erwo nĩ mũka indo iraganirwo we ndũkuagwo ta mũndũ kũrĩa kwanyu mũkonyo wake wĩthiore na nĩ ũĩ twĩra kũheana kĩrĩra hatĩ mũndũ na mwarĩ wa nyina nĩ andũ amwe mũno na kĩrathimo kĩa mwana no kĩbace nĩ ũndũ wa mamawe tondũ mamawe nĩwe wĩna thiri ya mwana ona gũkĩra ithe tondũ ngwĩraga mũtumia no yũĩ kũrĩa mwana imire koguo rĩ no igua rĩu mũndũ ũgwĩtwo mamawe nĩ athakame ĩmwe koguo mwana nĩ akoniĩ mamawe we gũkĩra ĩni nĩ akoniĩ ona kĩmwana kĩngĩ ingĩtirwo nĩ ithe rĩ mamawe no akĩhe ng'ũndũ ĩni tondũ nĩ megainie mũno thakame ĩyo ũguo we no gwatie mwana wa mwarĩ wa nyũkwa ng'ũki na kũgĩa na thĩna mũno ũguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ mũrathimage o hĩndĩ ciothe na kũngĩhoteka cia nyũmba ĩyo marĩe wega cia nyina na ithe wao tondũ nĩ makomire. Thayũ nĩ Inooro FM mũciĩ wa Ũtugi Notana studio cia Inooro FM tuma na mũthuri Tirungu Makungu wa Ngugi ngĩkwĩra ona rũciũ rĩ no mũthĩ kĩrorũ Manyambo ũcio nĩguo ũndũire witũ.